West home is the best. Yeah, na tukwaririya uhoro yekagwa shika mwana muthenya wa umuthi kana ne kaubiketwo kana hihi ne gathire na mugeni ye ogwo niguo tugukorwo tugikiurania ni tondu kwina ndeto twitanyite ikoro yoka thiine wa matuko mathiete muno wona twagya na kamite ithiro mihaka ABC ni kuri na wira wa bata ubati gukorwo kiambiriria wigie guthurima weru mihaka ni kuri dereti ikoretwo gitwarithio na mbere igemainye no horo wigie mugaira wa keki ya bururi na fuda etige gutura itengeretio barathi yohetwo tinigethe korwo igikinyirwo Jetago maina kihungo musera wa bare ya mutae mere mathani ndo mwagina ke maina ne awa kuma kule county ya Itanga kule kwa Dingolishi kule county ya Murang'a thini wa studio hwaine wa umuthi tu linaheshimiwa twambiririo ni mweshimiwa Peter Kihogi kuma kule mwena wa Kagema Murang'a tuli na gicuka wa ribathi na wakiri na no muteti kuma kule mwena wa Nyandarua na tuli na mweshimiwa Dagitari Edwin Mugo kuma kule Mathioya na Mathioya ni mwe iria ciagiriirwo gukorwo igikanju ndiamenya gugathia atia matuko macio bakinya. Okay, karibuni sana. Thank you. Tukwambirira na mweshimi wa Kihogi na nigetha ngonegererie mwaro korwo kigeithia mwiroreri na tukorwo tugikimenya watiga kuria Kagema maundu maikarite atia. Okay. Okay, thank you muno. Uguo hamari twajeta Peter Irungu Kihogi MP wa Kagema. Ngwamba kugeithia muthikiriria wakwa kuma kuria Kagema. Ngimacokeria ngatho ni undu wa mwihoko uria makoretwo nani horo-ini wigi utungata na kunjihokera Kagema ti undu munini miaka yakwa na hinya wakwa na ningi oro ngikirora aria makiri na kiota gite giki ta mundu ta Michuki wakora ikari acio ni manjihokeire ngauga ni gitio na ni ngatho muno ikiuga Kagema no kwega korakoretwo gwi kuhehu muno ni undu wa gathano no ni koroneka ni kurathi guthirite maira no turatwarithia kwe maira marugamirire magwa kabara ni undu wa heho ni njui ni magucokereria umuthi Kenya-ini ni twakena tondu haria Kenya-ini ni turite miaka mingi muno itari yathondekwo wega at least contractor umuthi ni akinya Kenya-ini koguo no turaigua tukenete tukihokera ni agwithi na mbere akinya kuria kiruri njoke ngiuge no turagethi na mbere gukihingurira andu njira na kuhaririria andu Kagema uhoro wa murutira wa wira koguo ndiharire kumatungata ndiharire kumarutira wira ndiharire kumathikiriria na kuruta wira kuringana na uria makundara. Thank you karibu sana mweshi. Okay wakiri Nyandarua no kuhora bwana kihumo ni wega na nikuga ni ndakena muno ni guka guku gwa Kameme na makiria gwitungana na heshimiwa ya itura ritu riganitie ria Murang'a na ithuĩ gwitũ ti kũru nĩ kwega ũrĩa tũroiga nĩ atĩ he hĩndĩ tũracemetwo nĩ kang'aragu no rĩu kang'aragu kau nĩ gathiĩte gathirĩte na gathirĩte nĩ ũndũ wa Ngai nĩ agĩtũheire kabura na koguo tũwaru na tũboga no mũkaĩre wa mũtũrĩre no ũrĩ ũmwe andũ ũgakĩigua nĩ maroiga nĩ maraga gĩkĩ mũtũrĩre nĩ ũrambambatĩra no ĩkĩte atĩa o ta kũrĩa kũngĩ noguo kũhana no ngiuge gũtirĩ na ngahĩha no thumbi na ruhuho. Thank you. Nwega mweshimiwa Dagitari Edwin nyambe ngunegererie mwaro nigetha nawe kigeithia mwiroreri na ikaria kuria mwana wa Mathioya. Thank you muno maina kihumo ni kunjeta Nditimurano twarĩrĩrie uhoro wa rũrĩrĩ andu aria maiguaga rũrĩrĩ rwitu kuma kuria kiri Biruiru guthie kiri Njahi guthie mitamburuko ya Nyandarua ona Gikuyu kia Ngwaci ona njo nigiguthikagiriria kiria giri kuria Kajiado Naroku ona kuria Naikuru ona kuria Rift Valley niguo tumere uria bururi wikarite kuria Mathioya no kwega no Kihogi ni neighbor yakwa na no ari no kuga kuratuika Mathioya na Kagema cio ciguthira no ni njui tukwaria ndeto icio ni twigutire kundu cirathie kuria ithuĩ marauga no utheri wa Mathioya no thitima turakia kuria kuri thitima guthie gwakia cia Kahũai kundu gwitagwo Kahiga kundu gwitagwo Gathambara kundu gwitagwo Ubui kundu gwitagwo Merere-ini ona kuria kwanyu kuria baria ngutha muhiriga kuria ngutha kuria urutite mundu ona ku bado udari project ni approvetwo ni Kenya Power and Lighting Company na gwiciria oria nderire ikaria Mathioya kamire tukinyete 2027 gicunje kĩigana kwa igana gutire mundu ukona na kagwatira kuria mtu Mathioya ona barabara bado no turanyorokia nure tuhingurite pio tugekera maramu gwiciria mbeca icio turahetwo ndirekirire kilomita ta 40 kilometers na thaici ndina ma in the next 3-4 months
nitukuhota gwikira kilomita ingi 50 ati na ore ndirona maundu maikarite tugikinya 2027 maina au ni kaundu kagirira kwirira aikari amathioya haha TV-ini ati gutire mundu gakinyaga ndoro tondu aikari akuria gwitu niwe matiendaga kuheo kiunguyu mendaga kuonio gutega kiunguyu na maratwirire twathondeka barabara ndarandikire marua ndiretie kuras cia iria twathondeka barabara tumaigire kura handu marigaga iria na rĩu iria rĩgĩ mbei tondu aikari akuria gwitu ni arimi na maundu maingĩ mũno tureka rĩu andu a affordable housing na marathiĩte kũu mareka survey aria magwaka affordable housing bado no anake amathioya makwandikwo ona thoko ya Kĩrĩa-inĩ tayari the ministry of housing bado no maratumanĩte nĩguo ya upgrade ona borehole umuthi ni kuri andu athi maguthiete kurora borehole ya kundu gwetagwo Gathunya kuria Kameme na kundu gwetagwo Gituki koguo there are so many activities going on in Mathioya thank you ni wega muno makiria na igua wagwetaga thambara na heka rũĩ karĩa tũtahaga maĩ gwitũ getagwo gathambara ndikĩũĩ ũrĩa gwagĩthire no wega ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩkoretwo ĩkĩario hau kabere na thaa ici nĩ yambĩte kũhorerwo na gũtirario mũno thaa ici ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling na no twende kũmenya nĩ ha maũndũ makinyĩte na tũrathiĩ atĩa. Mũciĩ tũkwambĩrĩria nawe kũrĩa Kangema nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwendekithĩtio no kũninwo kana murumarumirwa andu kuma mwena ndiye kana ki harumu kurutirwo okorwo ti uguo constituency yaku enyitiranio nengi muriganiti hau na Mathioya ni hutarite na kiharu tohikende kiharu constituency yaku ni imwe ya iria cibati gukorwo kana itanyagwo gukorwo itikinyitie muigana wa gukorwo cie constituency ndetoyo ukoretwo ukimeyukia na njira hanati kihumo ria ingienda kugweta ni ati ni uhoro wa ma tondu iragwo numbers don't lie ati namba iria twina cio ta constituency ya Kangema itirakinyaniria threshold iria ikiritwo ya constituency na hĩndĩ ĩrĩa gatiba yathondekagwo 2010 nĩguo twĩtikire constituency iria itagũkorwo ikinyanĩirie 30% mostly ithuĩ tondũ tũtirĩ town twĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ constituency cia matũũra-inĩ iria itagũkorwo ikinyĩtie 30% ya the population ya the whole country ici igĩtuĩka nĩ cikũninwo no gũgĩtuĩka thĩinĩ wa kĩrĩa kĩa mbere kĩa mĩhaka na nĩkĩo gĩekirwo 2012 gwĩtuĩka ciothe ciambe ituĩke secured nigetha iria itakinyĩtie irorwo kana igũkorwo ciakinyia andũ koguo Kangema hamwe na ingĩ I think around 40 nĩ tũtaranĩirio constituency iria iratuĩka nĩ ciagire kũninwo nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo na population na ũhoro wa mĩhaka watuĩkire wĩkagwo thĩinĩ wa gatiba after every 8 years koguo hĩndĩ ĩrĩa kũrekirwo census ĩrĩa ĩrekirwo still tũtinahota gũkinyia the number ĩrĩa ĩrendekana na ndĩreciria hihi ũhoro wa boundaries nĩ ũkwambĩrĩria but one thing ingĩenda kũgweta nĩ atĩ ũhoro wa mĩhaka ũgĩthiĩ kwambĩrĩria he cruise ĩrauga no nginya meke public participation nĩ ũndũ wa constituency iria affected na wa mbere ũrĩa ingĩenda kũmera kwamba gwĩtĩkĩra na kwĩra aikari a Kangema constituency ya Kangema ndĩraninwo constituency ya Kangema nĩ maintain na no ĩgũkorwo ĩrĩ oho na thĩinĩ wa public participation tũkũnyitanĩra tũkwaria gũtirĩ gĩtũmi tũngĩtĩkĩra constituency ya Kangema ĩtuĩke ya kũninwo koguo issue ĩrĩa ĩrĩho nĩ atuge in case rĩu kũngĩkinya nĩ gũkinyanĩra hĩndĩ ĩyo ngũmĩrĩria andũ aitũ Kangema nĩ ĩraremain Kangema constituency wakiri kũrĩa Nyandarua nĩ kwega Ndaragwa thĩinĩ wa Nyandarua na nĩ ĩmwe ya constituency iria nacio kũratuĩka citikinyĩtie mũigana wa andũ arĩa marabatara koguo nĩ one of the protected constituency na nĩ gwĩtuĩka nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na maũndũ ma BBI nĩ irakũrio kĩhunjio na njĩra nene mũno makĩria no thaa ici tũrorete ũhoro wĩgiĩ kũmũrĩkwo werũ kwa mĩhaka ndeto ĩno ũrona tũkinyanĩtie nayo kũta wakiri na nĩ ĩrathira kana kũrathiĩ atĩa bwana Kĩhumo nĩ wega kũririkana atĩ katiba na watho wa Kenya nĩ ugĩte atĩ constituencies cigerie kũigananio andũ arĩa matũraga kũu na kwoguo kwĩkagwo national average population yothe ya Kenya ĩkoywo ĩkagayanio na constituencies iria ciĩkuo ĩyo nĩyo ĩtagwo national average na national gũgagĩkĩrwo watho atĩ gũtirĩ constituency yothe gũtirĩ ĩrĩkĩragia ĩyo average na 30%
na guikuruka thi igakorwo nayo niyo iroragwo thiini wa kugayania mihaka ya bururi wa Kenya. No ni wega kurora maundu kworikiru tondu mihaka eno yekirirwo ni muthungu na muoroto wa muthungu ndwari wa kugaya utonga wa bururi kuhuthira mihaka iyo kugaya utonga wa bururi ya thondeketwo ya gukorwo ikihuthia mwathanire wa thirikari guteithiriria thirikari gwathana no ti kugaya indo cia bururi ni ciathire uguo tugicenjirie tukiakomia understand ta mundu muiru tukihuthira mihaka uhoro wa kwihuraga githuri niwe irihuthagirwo kugaya keki ya bururi na muno igikirirwo ni wana siasa ati nie ndigucagiria andu akwa rwana mwena ucio joke nguririkania ati mihaka iyo ona ungithie mathio na ahechimwa ni ibas no ungithie hau ndungikora kindu muhaka-ini. It is an imaginary irio mitwe ya tongoria na mitwe ya andu na ya thirikari ungithie hau hatiri kindu kiho. It is just ni kindu imaginary na koguo kwanjiriria kumioya kwanjiriria kumihuthira uhoro wa kugaya indo cia bururi ni ureci ni ta urahuthira imagination ya mutwe waku gwika atia kiria kiho na andu aria makorwo na uma wa bururi ni ati maundu maria real ni ati ni andu tondu utonga wa bururi uthiaga guteithiriria andu tunua twa andu kuiyuria irio tunua twa andu guthondeka ndawa tunua twa andu gwaka thukuru koguo mugaire wa indo cia thirikari uria wagio no gukorwo kihinyiririo muno ni uyu witagwo one man one shilling one vote ucio niguo uhuthagirwo kundu guothe ati nduri hindi ungitumira mundu rito uria twagikorwo turi athuri twahikagia atumia ingi mutumia uria wina twana tutano ukamuhe irio muigana na mutumia uria wina twana kuu ni kugayukania iyo itagwo discrimination and totally ni unconstitutional tondu ni urageria ku discriminate andu amwe na uriku amwe no cio nie kire ingiona kingihinyiririo muno makiria ni one man one shilling one vote ona akorwo ni ndaiguire kuria gugwitwo thagana kureragwo one man one plate one soda icio nicio ireka icio ndugakirie one man icio nicio iraigananagia one shilling one man one plate one soda ireka atia yagirwo ni gukorwo riri ikiariririo uhoro konie andu no tutige kwaririria uhoro wa mihaka tondu twanjiria kwaria uhoro wa mihaka tutire hindi tugoka kuiganania andu tondu ndui na control ya andu aria meguka kundu no uge mathio nini mwaka uyu andu amathio macoke kuria gitanda-ini meke atia ni kugeria kuhurana na kindu gitariho kugeria gusolve problem na maundu matari real koguo ni wega kuka real tuge atiriri andu ni aigana me mathioya mbeca cia bururi ni cigana igayanio na andu aria me mathioya aya thank you ndendo tobe twikirie na nigetha tugicokereria tuguka hariwe muheshimiwa ni tondu no akigwa ati uria muragaire maundu kuria thagana na ni tuguka hau ni tondu ino ni imwe ya indo iria iratanyitwo gukorwo ati ni iguka miario-ini ya atongoria aria maragomanite kuria thagana mukienda ringi president atigirire ati ndeto ino ni yakorwo igikinyanira na ni ati ugai wa keki ya bururi ni wagayo na njira iria ikiagirire tuguka hariwe tugicokereria kwa hinda twambe twikirie no twaririe umuthi tugukorwo tukiaririria horo wigie ndeto ya ugai wa kigina kia muiga kia bururi kana niyo muno makiria tugaga one man one vote one shilling na iria muno makiria atongoria mauti Kenya makoretwo magitetera kahinda gathirite no riu turona ta maundu magarurukite niki gicenjetie turacoka tugathie kurayo. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Katika njia zako zote mtambue, naye atazielekeza njia zako. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ili kuset Mtumaini Bwana kama skiza tune yako, dial *811 *618#. Yes, gatho cia mwanya nitwagicokereria na nikere karia kene thini wa tafarra ya Nditimurano turathi na mbere na gwicira cigie mucie na cigie nyumba kwerirwo kagutwika muci gatiakagwo mugeni uhoro wigie mucie uhoro wigie nyumba no riu thaici anga maundu marathi magicenjetie ro kidogo ni tugukorwo tugithi na mbere na kwaria ndeto ino kwina miario yarirwo na muno makiria iratwarithio na mbere ni Kenya Kwanza na Azimio na hena maundu maria magitanyitwo gukorwo makiariririo na andu ni maroria yatirire uhoro wigie kirima ni kuri kaundu miario ino igukorwo gituteithia nako mwesimiwa no tude kumenya uhoro wigie direct ino ya one man one vote one shilling haria mumikinyitie na muno makiria tukimurika uhoro wigie constituency yaku nayo ni imwe ya area itwikaga ni protected na uguo ni ati hinda ria protection ni thirite koguo itwika ni gwithira ndikiwe no ni twakiacuo ni mwesimiwa ati tiethira no ndiwe ni ati amureka no uhoro wigie ugai wa keki ya bururi so far maundu makoretwo maikarite atia na ni atia mureka thank you muno Maina no njende kuhutia horo wa constituencies undu wa mbere the protected constituencies ni 27 27 na igiri cie Murang'a Mathioya na Kangema na ithatu cie Nyeri Mukurwe-ini Tetu na Thaya of course na kuria Ndaragwa kuria Nyandarua koguo out of the 27 constituencies 25% kana gicunjĩ kĩa 25 kĩ Mount Kenya gĩgũkũ gwitũ na maybe tũgĩthiĩ kũrora ũhoro wa kũnina constituencies na kĩ ambunge aingĩ mũno nĩ morĩtie ciũria kũrĩa mbunge including niĩ nĩ njũrĩtie tũmenye tũheo process na timeline ya kũ review kĩrĩa boundaries ici na kĩ na tũkaheo responses ũndũ wa mbere kĩndũ tũra dispute nĩ kũhũthĩra data ya 2019 gwika review 2024 because that is 5 years down the line ndũngĩmenya nĩ andũ igana Mathioya mahurũkĩte na arĩa meongereire ũndũ wa kerĩ nĩ ũrĩa census ĩkagwo ta rĩu we Maina ndĩna mawatarĩirwo wahũndũra watarĩirwo Kĩharũ niĩ ndatarĩirwo Nairobi na niĩ ndĩ mũmbunge wa Mathioya tondũ hĩndĩ ĩrĩa mekaga census ndarĩ gũkũ Nairobi so you can imagine census ĩyo maybe consideraga niĩ ta mũgo wa Gĩcũkĩ ndagĩtarĩ mũgo wa Gĩcũkĩ na ndĩ mũmbunge wa Mathioya ndatarĩirwo Nairobi so you can see the gwĩcia nĩ rona harĩa hena kĩhũngĩcanu gĩtarĩ gĩa kawaida na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta UK, US na kũrĩa kũngĩ matiĩkaga census ĩyo ithuĩ twĩkaga this is very outdated na nĩkĩo igua president akiuga nĩ tũkũheo ibandĩ ici smart ID atĩ kĩbandĩ gĩaku kĩheo na nginya ũkĩheo birth certificate Maina automatically we don't need a census in this country and I can tell you it will never happen again because just by the identification documents that is enough kumenya nĩ andũ igana me Kenya death certificate ĩgeka Mainaci birth certificate ĩkongerera ndigana tũranyita Maina this is where we need to go koguo ũndũ wa mbere tũra dispute data ĩyo unless they do kana unless tũheo data nĩ thirikari thaa ici tũmenye nĩ andũ igana me Mathioya
na nä andå igana mekangä ndå ngä hå thä ra data ya 5 years ago kwambä kuga nä å kå review kä rä a boundaries cia constituencies. Number 2, hä ndä ä rä a tworirie kä å ria kå rä a mbunge answer iria twaheirwo nä IEBC. Of course article 88 and 89 of the constitution nä hete IEBC mandate ya kå review boundaries, no matwä raga matiroraga population kuota peke yake. Oguo mheshimiwa Kiugai akugite ni maroraga kana constituency yo in Nairobi ni maroraga nginya historical, cultural and economic ties. So how can you be able to tarure mathia ni historical ona Kangema ni historical. So there are so many things na makiuga before they review any constituencies no nginya mathia ma consult aikaria ku tariu no nginya moke mathia mamori atire ni murenda mathia nino ni ndi na maikaria mathia ya gutiro no mungirugama auge mathio ye nino ona ikaria Kangema gutire mundu ungirugama mbere ya andu auge Kangema ni koguo maundu maya mothe turerwo. And again our constitution has fixed constituencies to 290 koguo ri ukunina iriku wongerere iriku. So there are so many kwina lakuna kwina maundu maingi muno magirwo kurifainwo before twaritie nginya horo wa kureview horo wa constituencies. Na nejo ino waria kiuria kingi kia one man na tutanuka hau mheshimiwa na ringi no itikanya mbere gutunya mwaro kidogo na nigetha tuingire thiini wa miari ire kore twigithie na mbere mheshimiwa Kihungi ni tondu otugo mheshimiwa roiga ni ati ni mukurito mukiuria ciuria thiini wa bunge na ni wega ni tondu andeto yo no ni kuri na miario irathie na mbere kwa ihinda riri na iria iretherwo wa memba atano maikare metha-ini Azimio Kenya Kwanza na andu moke na maundu mao na ni turona maundu maingi muno maria marendekithio bothi mwena wa Kenya Kwanza na mwena wa Azimio. Undu toyi turarega ku twara ringi thiini wa kamiti-ini teno niki na nigetha maybe tugerie kuona kana ndeto no ituike solved o kuria tondu kuroneka maundu maria ringi mangikaiguithanirio kuria kana megatiba-ini ka matigatiba-ini ni ndio gweko no ni tuonaga makigia gacira na magathamaka. Okay, thegio muno ni no nyende kunyita mheshimiwa Mogombaru tukoretwo tukirumirira muno uhoro wa boundaries to mostly ithweri turi affected na turi neighbors na nyende kugweta maundu maria me thiini wa miario ni maundu maria thiini wa constitution ti defined. Taru horo wa official opposition mundu atuire tugiaga tondu ahoto ndari gwa guikara ndari gwa guthie ndari gwa gwika atia na rendo handu angiikara ahorere riu niona ni ahoreire maraniria na tutiri undu munene koguo at least tobe tuhorerie to bururi ni wabatara gukura koguo horo wa official opposition. Secondary crisis ire nene yariho hena crisis ya horo wa atumia tugatiba ni ugite tukorwo na 1/3 na 1/3 is not manageable thiini wa bururi. Therefore tugerie gucenjia formula to kuri undu tungiongerera ningi atumia thiini wa bunge tukorwo ni twanogia wanjiko witu muno koguo tuge maundu maria me thiini okorwo ni CDF iturite igoti-ini CDF wanjiko ni aramienda ne tura igoti-ini ni ya constitution tumikire gatiba-ini nigetha ikorwo gutire na thina koguo nyende kugweta maundu macio mana maria mararirio no tunagitiria prime cabinet secretary na kiria kirendwo gikirwo gatiba-ini bado nakio na gitikoretwo gikuo gitigia prime secretary ithu tutihetwo kiu no ngakirauma mwena uria ungi no sorry o giki kia prime secretary yeah no tukiugia atiriri some of the things they are it na effect nene no nyende kugweta atiriri issue ya ugai wa mbeca ni ukoretwo iri issue thiini wa bururi wothe na toithwe Agikuyu kuri kabira ingi na nyende kwira andu aitu ta Mugikuyu tha ici ithwe twaingira na mugo twakorire aria mari ho mbere constituency ciothe ciaheo mbeca iganaine ithwe tha ici twaingira mbeca cia CDF igayagwo na wodi iria wina cio tariu nie na mugo mbeca citu ni ciganaine no ndindi hakwe maita meri maitu tondu mbeca igayagwo na wodi koguo icio ya boundaries kurivio ti ati ni ithwe irahingica ta members a Kangema kana amathio irahingica everybody tondu nakuo kuria maraheagwo mbeca nyingi ni ikunyiha tondu ikugayo na wodi iria wina cio koguo the issue of boundaries to ithwe ira affect nginya acio ringi mena constituency mena wodi 3 tondu nacio ni ikunyihanyihio cigananio ciothe tugayagirwo mbeca ciganaine. Therefore uringienda kugweta ri issue no ndingirathire haria tondu hario mathabu mangi ingira Wanjiku arore one man one vote hari undu gwikithia mathabu manini mathabu ndagika imwe gwikaga handu ndi wiki Murang'a County ikona population ya milioni 1 na 556
ino censa turekire Nyeri county ikoragwo na population ya 759 Kirinyaga county ikoragwo na population ya 610 censa ya 2019 Ũngĩtaraniria county icio ithatu ciena population ya 1 milioni 1 na 395 Ũngĩthie Bungoma county ika ina population ya milioni 1 na 600 ikirite county icio ithatu inyitithanitio Ũngĩgĩthie Kakamega ina milioni 1 na 867 Koguo riu Kakamega nigetha tukuhirie Kakamega no tuingiririe thiine wa kiria kiu Nyandarua nigetha ithuĩ tukorwo twi milioni 2 nayo Kakamega ika ina population ya milioni 1 na 867 MP aria me thiine wa constituency ici cire constituency ici cire ithatu inya ni MP 22 MP aria me thiine wa Bungoma ni 9 aria me thiine wa Kakamega ni 12 icio ni ya one man one shilling yari very popular haria kabere hindi ya Gikuyu twaciaranaga hindi ria thigu itu twari 9 muthuri uyu angiurio ne uge kwao ni 8 kana 7 mugo otaguo ithuothe riu Gikuyu hindi ya giaciaranaga thaici population ya Gikuyu irathie cokete thi uyu wahota gwakorwo kahiu karia gagatutheca muthenya umwe tukiuga one man population itu irathie cokete thi na kuo guku na kuo Kakamega na Bungoma na kuria kungi marathi mambatite koguo nie no nyende kugweta icio one man one shilling gutiri mundu uri waheana formula iyo iminaga ati tondu no ukore tugogo resources icio ciothe igothi western tondu waigwa county imwe ikirite county ithatu cia Central Kenya na twari Central area yari ya tene turahinga turathi kunyitana na Kakamega ika tutikire turathi kuu kungi koguo nie no nyende kugweta issue ya one man one shilling it was a inorojia yaragio ni ameshuki na matifa hindi ya twaciaranaga but as we are moving now ni hari heragwa bai murega na karia mwenyitire mwata kuhingurira undu ugoka umunine inyuothe tareke nguruge hanini wakiri na nigetha thie hari muhecimi wa mugo na ndetoro yo ni tondu ni discussion ikoretwo kuo muno makiria nginya ni tuiguite ni kwari nako kuria bunge na area mwa championaga maundu ma one man one vote one shilling na analogy yo kana ugo turero ni muhecimi wa Kihungi no to irari na wakiri Abdulasil Abdullahi na nigwendaga ringi tukorwo tukiona maybe tweet yo yake na gwiciria tutikuhota gukorwo tukiona na thiini wa tweet yo na no nyende tuiguka ni kwa agree nayo ta mwezi wa Kihungi ati northeastern na kundu ta kuarauga ni gukoretwo matikoretwo mari represented uria kwagirire na ithuĩ ati ni gute twambia guthii na mbere na ku champion for that one man one vote ni gute tugute handu ha kuongerera okay undu wa mbere jambe ngwire solution ino ya uhoro wa constituencies na ni kundu tuikarite tukaria undu wa mbere no turie president na deputy president haria mari NGCDF irutwo from 2.5% to 5%. Number 2, bursary etige gupegwo to 35%. Bursary itoro 60%. Tondu gitumi kiria giatuma turehe one man one vote one shilling maina Kihumo na ni maundu twarĩtie nginya Kameme-ini ni ati ni kuri mwana we northeastern na Garissa na kuria kungi bursary araheo 150. Kihungi arahianire 3,000 mwana wa ndi mugo arahianire 3,000 kire mwana wa. How is that possible mwesimi wa tugithino uguo no mwesimi wa Kihungi arakwira ni kuga ona turi anini yugo tutiagirirwo gukorwo tugi complain no ni gukwira ndirakwira we have to change the formula ona okorwo kigina kia bursary gikoigwo kando gwatuika ciana iria ciende Kenya ni milioni 2 na kwina bilioni 3 ni cigayano ndafurau because kabatwari horo ama kuria twina challenge nginya guthomithia ciana ni guku kirima-ini na ciana citu ni ciraremererwo guthoma piu na ni njwe mwecimu wa Kihungi ahia no tani gutire muthenya utukaga utatumirwo kafi balance ati mwana ni igatirwo cukuru nginya cukuru ya ndi
kabatwari horo shararuku we must get a formula auga ati tutie no one man one vote one shilling niki no mwana wa Madera akiheo ngiri 50 ona mwana wa Mathioya ni aheo ngiri 50 ona mwana wa Kangema ni aheo ngiri 50 but that is not happening tondu marane wa NGCDF ciana ni nini no menye ciana no cikoro cire nini na ena ward 5 araheo mbeca nyingi ginya gukira kihungi no population ya kihungi ni nene ati kore thagana mwacima ni mwakiririo mutikari horo yende toyo na hanini gwenda hau na opportunity njega muno makiri ya kuri gwenda guka hau maina kihumo ndenda gu confirm umuthi gutire handu twagire na mucemanio na president kana na deputy president magitwira tutikari horo wa one man one vote one shilling na mutiarithie na hindi ria twirigite guthie na president kule state house hindi ria ndeto yanyitete thing atwirire ni mwenyewe ni ta president ni ne igatongoria nderetie no ya one man one vote one shilling that one I want to confirm na gatheti ciandiko ria cirandika but they don't have evidence na kihungi guku tondu twari micemanio yo ginya close door meeting kihungi utwekana ni kuri handu tweri tutikari horo one man one vote one shilling but we have told the president please increase the NGCDF allocation to 5%. Please increase the bursary allocation to 60%. Niguo tuhote guthomithia ki ciana citu na niguo nginya tuhote gutwara maendeleo especially ma githomo kuria mashinani. Thank you. Tucoke he wakiri gururi yendo toyo yothe. Bwana kihumureke njuge uhoro wa kugaya constituency otogo gugite ndungi solve issues iria cie on the ground. Tondu icio bauda ona ungirora katiba uria ihana riu ihinda-ini riri constituencies ni gwete namba yacio ni 290 hau hoika kuma gucenjia itige gutuika 290 ikubatara wira muritu na atongoria ni moi ngucanio ria iho ngucanio yo tungianjia kuga ati kuongera kunyihanyihia tukuruta wira ucio nginya nguku ire coka mici gutukire koguo ni undu impossible na ungigerio na kuiganania kwina indo cietagwo county boundaries ndungiruta Ndaragwa umetukanie na constituency ya Laikipia tondu ona Laikipia yo nyene ni 40 ciiritwo ni 47 namba yo ika ndingihotekeka riu kira gikite no ta kugeria ni ta wira wa kugeria kugayania njuiri thiini wa mutwe ure ati tugwika atia gwitu ni tukugucia kwa ni tukugucia iyo ni formula itangihotekeka ona ni nditu kurira yari wa muthuri wetagwo Pythagoras ni nyamu nditu muno makiria kiria kiho simply na wa mwego cirwo to wa muru mwana wa Kakamega na wa guku ni mwana ni maheo mbeca ciganaine tutiga gutira tukiuga ati ithui gikuyu acio ki tondu ungirora boundaries ira ciekirirwo hindi ya muthuri wetagwo Koithio Terwo uria wigaga mbarathi ya benyitwo kuguru budai ki atia abethie kaundu kau gatire kanyiha tondu kuri andu makona mentality ya kuaga ithui twi na historical injustice no amoria history yo igwetete ni mwaka uriku mwakihinyiriirio na no akimuhinyira hatiri kiria kiho ni atiriri idio iria Ngai aheanite guku thi ni nyingi no kuigwa na kuria gugwitwo Turukana no kume maguta makire nginya central ku maundu mau tutingihota kumaiganania ta mundu meciria-ini maitu kiria kiho no tuhotire kuga atiriri one man one shilling one vote na kugurita ta maramirwirira uria kwagiriire reke bwana Kihumureke ngwire thiini wa thirikari maoni makore kuhana na nie ndiari uhoro wa parliament kana ki parliament na organs cia thirikari already ni nyite mateka ni system gutire mundu ungiumira oigi undu na nikio raigwa tukiuga nginya cimi waya ona no matuongereka mushara andu aria turaria tondu ni kumateithia tureka atia tondu tari ungirora gutire mundu tari hindi kurari thagana kurari andu ni marathiete ta atongoria na dinamenya ni amount Kenya ari tondu hari angi amount Kenya itanona ndikane kadi mataneka atia matana kiheo no ri to hi probably ni mangethi ni moigi atiriri one man instead of one plate one man one plate one soda moige one man one vote one shilling
tondu iyo ni very simple na haru yo koretwo yikwo ti hindi turamiambiriria koguo no kuongerera kamwaki kanini tu ikubatara kuhuhiriria kanini yukire tuge atiriri uhoro wa ku discriminate ciana cia a certain region ati tondu simply uciaritwo ni mundu umite centro that one by default yugite uheo basa ya ciringi 3,000 ndu kubatara gwika undu ungi no gaikaraga uguo wetereire ati uguo niguo we no etikirire we wi second hand ki we wa second no hegirwo 3,000 ri ungi akeo 3,000 ucio ni uhoro wagiro ni kwaririo na andu matigethoni na guoya tondu ciana citu igukorwo ikihinyiririo nundu wa kuma kuria ciumite ndenda kuregereria mweshimiwa Kihungi tondu noiga ni maracenjania one man vote na one plate of soda kiria mweshimiwa ni uri ingienda gutheria ri na kugweta ri mostly tukiaria uhoro wa one man one shilling one vote realize tutiraria uhoro wa CDF kana bea cia county to cia county fatha mo megaire itire icio muno turaria uhoro wa keki ya bururi uri ingienda kugweta inginyita mbaru haria bwana Mugwara uga na that thing ni irathie bunge ya constituency ya Kangema ingiheo taru ni ndiraheo milioni 131 ingienda gutwara basari yakwa tu 70% no andu Kangema nguria manjire matire na thina uhoro wa infrastructure tondu na constituency icio raigwa iheanaga basari uguo ri ciana gutire thukuru ciana ithomagirwo miti-ini yani ugakora gutire development yekikaga what we do taithwe riu ni ku balance haria mwana arekera ati na cap yerekeretwo ya 35% iyo ni turenda kwamba kweheria iyo tweheria ni tukuhota riu ku move kuringana na need na ni turi uragia wanjiku tukaiguithania no reke ndimwire haria andu metegagira Ngai ni atuteithie tukoretwo na thirikari ya Kibaki tukoretwo na thirikari ya Uhuru na thaa ici twina thirikari ya William Ruto na twina mutongoria witu Gachagua uikarite hau akuhe na thirikari yo twi thiini wa thirikari eno muno twambe twarie ria turi budget ire turathondekire ya 3 trillion mungiuga ikarirwo thi igayo one shilling one man one vote reke ngwire thaa ici budget ya 60 ya development area thiini wa national government ingeigirirwo irwo kuria ri nikio munene mugathe Uhuru atangitikira mau ika iraria bilioni 26 tutari mau project cia dam na cia fara na cia ma iria irathie gicigo gia gatagati ingirwo ateru cia jehire kaitugane mbeca ici ati no nginya riu igayo cigananite iri iguthi kuria kigina kiu gitigaraga haria thiini wa national government kigina kiu reke ngwire if I'm not wrong 50% kigwagira mundu wa kirima no riu tutingiri kwanirira tondu riu mungiuga atiriri oko ni farari iri igwakirwo ramire ati cigayanio cigananite ciothe thiini wa mundu o mundu okorwo ni mai maria marekirwo magayanio mundu o mundu thirikari thiaga uguo thirikari ithiaga nene na aria mathondeka thirikari twambe twigaire thirikari ni twigaire uria kwagirire so far thaici reke ngwire gutiri mundu thirikari ihometio ni maundu maria marathi na mbere makirima na no njokerie Uhuru ngatho ni njugaga tondu irrespective ya everything atega thirikari ino na wira wa kirima na wira ucio no nginya uririka na wira ucio uhumithitie thirikari yothe na gwi kundu taru mwaka ureke ngwire for example mwaka ukuratwikire gutire new project igwikwo ciambe ireke mwaka uyu na uyu ungi ona ringi kiruga wa gatatu igukorwo igekwa maundu maria matigirwo maundu mau mothe marathiururuka ha kirima koguo uhoro wa one man ringi kiario ni igwikaga ari undu very popular but ungigirira metha kwanja ya development mbeca cia development wigirire haha ciambie kuria reke tuone kuria irathi ugukora ciro uri ungigia haha maundu maria mambiriirio maitu kwanja mamwe noga mangikarika mwaka wa 2030 kana 2040 therefore is a very exciting thing inde turari uhoro wigie nyamu ino tondu ni nyamu mura champion na njira nene muno makiria na nginya mukena kasa kwariria maundu maya ni maitho murahingukire muno na kana niki kirathire na mbere mweshimiwa what happens today tondu taru tongera population ongera taru population ya bururi wa Kenya ithu ni ithu aingi hindire gucoka uga ya very popular hindi ya thirikari ya Moi to hindi ya thirikari ya Moi na ithu gutiri kindu tuonaga no na ithu ni ithu riu twi metha-ini ira iragairwo hindi ya thirikari ya Moi ni kuririka gutiri gabara karami ungionire karako central
ga project karia kambĩrĩirio ka maĩ nĩ Karũa wambĩrĩirie atuĩka minister Kibaki aingĩra. Bara ya kuma Nairobi kwanja kuma Thika uthiĩte gũtirĩ gwakirwo rami between ihinda rĩa Moi, gũtirĩ handũ hakirwo karami. Furthermore, rami ĩrĩa tuonire ĩgĩthiĩ na mbere gwakwo yambĩrĩria gwakwo tuona tarĩ kĩama nĩ hĩndĩ ĩrĩa Kibaki aingĩrire tũkĩona ambĩrĩria gwaka bara yake na gũthinga marima, bara ya kuma Mũrang'a gũthiĩ Keno. Na bara ta rĩu kũrĩa he bara ta rĩu yatũraga ya Mũkũyũ, bara ciothe ciarĩ gĩthaka, ciarĩ kĩrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo Mũgathe Mĩcuki na Matiba nĩ monete nĩ ũndũ mũndũ ũyũ indo nĩ igairwo na kũrĩa nĩ itiratũkinyĩra, nĩ mambĩtie kuga rĩu reke cikĩgayo ciganaine. Rĩu kiuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya mũndũ ararĩa rĩ ndaragia mũno, niĩ ngeciria atĩrĩrĩ, twahota kũhingũrĩra cigayo ũigua kwerwo nĩ ma reke ikĩgayo. Budget ĩno ya mwaka ũyũ rĩ, furthermore development ĩrĩa ĩrathire mwena wa barabara irarĩ billion 60. Na billion 60 rĩ no igua mau ĩika tũtarĩ tũrarora bara iria ingĩ irakwo gwaku iria ingĩ ciothe ina billion 20. Rĩu no nginya tũkorwo tũrĩ oge andũ aitũ rĩngĩ tũkĩaria rĩ rĩngĩ nĩ ũkuona mũndũ akirĩte no nĩ aramenya kĩrĩa angĩthothora angĩhingũrĩra kwaria. Aya reke nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndeto ĩno wakirie na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania tondũ tũrarora ũhoro wĩgiĩ twetwo nĩ share na share ndarora thĩinĩ wa kĩrĩma share no ithuĩ tũkĩrĩ aingĩ ona tũkiuga tũkĩrũmĩrĩirwo nĩ Baruhia nĩo makĩrĩa kerĩ matũtengeretie a thutha no mũgĩkũyũ tũtiagĩte kuma 8.14 hau ũguo population itũ. No reke twambe tũkĩria nĩgetha tũgĩcokereria tũngĩtũtirĩ ndereti no atĩrĩrĩ tũrerwo atĩ twaya gũkorwo na ithuĩ tũretemanga na mwĩtemengeri atĩ ndora gĩkĩhoha nĩ mwecimio watwĩra reke tũcokererie tũithiranie ndeto ĩno makĩria. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. The year is 2023. The day, Sunday, 20th August. Kameme, Kayukabo Ige na Kameme TV. Turakurehera Mogithi All Stars 2023 11th edition. Kiumia mwedi mirongo ere Agosti. Korea, Red Berry Lounge, Roy Junction. Ekarulumione Koruga wa Wajiko mzima mzima Karaoke wake Rutara Gave wa Jerry Eddie Gathenge Kamoko Michael Owa Garoya Junior Muigai wa Joroge Joyce wa Mama 90K Kamso Gasha Dhiwadhu DJ Dibul Nage Aige Mogithi All Stars 2023 11th edition Kiumia mwedi mirongo ere Agosti Red Berry Lounge Roy Junction.
matemo ma mũtambũrũko wa mohoro. Kamĩtĩ cia mĩena yerĩ ya kĩũteti iria iratereba mĩario ya ũiguano kũria mbunge ya kĩbũrũri na ĩrĩa ya Senate kũhĩtũkia watho wa gũkũrana kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano mbere ya macokereirie cikaro cio mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Meharĩria ma kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kũrĩkĩrĩra taũni-inĩ ya Eldoret County ya Uasin Gishu gũkũ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩtanywo gũkĩhingũra mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Thirikari kũrugũria mĩhang'o ya gũthũrima na gũcokanĩrĩria riboti ikoniĩ ũheani wa motungata thĩinĩ wa makĩria ya thibitarĩ 15,000 bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Na wabici ya mũrũgamĩrĩri wa data kũhithũria kambuni ya Worldcoin ndĩkoretwo ĩgĩthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ikiuga data iria kambuni ĩno ĩrogotete kuma kũrĩ a Kenya yahota kũhũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria na ni gicunje gia kurekereria thiini wa tabarĩra ya Nditimurano twarora horo wigie migaire ya keki ya bururi na kurigana na mweciba aratwira bati mundu ndaragia na irio kanua. Okay, na munyiri wa yarori atiriri koguo maina ni kwihenia twihenagia ati turi aingi ucio ni munyiri wa kuma kuria Thika ni kumugwa kuria wodi imwe ina andu maigana constituency ngima miene mwe thiini wa icigo ta na guku North Eastern na uguo gakiuria niki ni kwihenia tuhenagia kana niki kirathi na mbere ati those waheshimiwa are denying bitter truth maroiga ati thiko ithano cia president triple ya president ino Mount Kenya region gutire undu ta ucio murakorirwo mukihutia oro na hanini na Dr. Hugo na kirimu wale maraikia muwa wao makira kumenya uhoro wigie one man one vote uratuhinyiriria na njira hanatia gucia gukarwe wakiri brief nigetha tuthia mweci mwa mugo iguru rigie detweno na tungiuga atia uhoro wigie atu advocate uhoro wigie ciringi na mundu ati ni twahinyiririka na agikorwo ithuĩ turi andu milioni 8 ata rurĩrĩ rwa Gĩkũyũ ni ithuĩ tongoretie baruya makiri na milioni kuma 6 ni wa keri andu ta college ni milioni 6 ni wa gatatu ruo ni wa kana then turaiyirwo mayoha ni mbeca no turoiga ciringi na mundu. Bwana Kihumo ni wega ndaigua muheshimiwa uria aroiga na ni wega kurora makinya maria tukite nigetha tukinye haha. Muoroto uria munene muno wari wa kugayania mbeca itwarota thiini wa county wari wa kwehereria mutongoria wetagwo imperial presidency mutongoria koigi uteragwo ati akoragwo niwe maendeleo athie Murang'a bata ni inirwo hau wega ni twana acokerwo ni turenda kina na haha uguo niguo gwathiaga agatiga akiuga thukuru ikirwo mabati ikirwo thibitari akariganirwo bururi uyu ni mwarie muno ndungihota kurutwo wira na njira yo ni mundu umwe na kamutugo kau noko ndirona turorete ngirora ngona ati president arakorwo arumirirwo ni andu agathia kerwo tuhekina president ndagirwo ni gukorwo ena hinya wa gwika undu ona umwe ati ni uroiga barabara yako tondu ndai na capacity ni mundu otawe barabara ni nyamu yagirwo ni gwikwo nginya research ni engineer irorwo itigirirwo barabara ni nje na uguo turoiga niguo riu koguo uhoro wa kugaga ati ni turateithio ni mundu twi thirikari-ini kaundu kau keherio thiini wa imagination ya mundu tondu watho wiho niguo gayaga mbeca na niguo turoiga ucenjio wikirwo mutongoria agithio hinya piu nigetha akoragwo wira wake no guikara wabici ndarithiaga akiururaga akiraga andu uria gwika andu ni kuona marionaga ciiko ciake ate gutinda akiuga ati ni urona guthia gutaru kuria president athi ugakora cabinet yothe ni mumite thutha ugakimenya mawabici mau ni mahinge mothe gutire mundu ureka ate riu kaundu kau niko kareherio nigetha ni watho wa kuga one man one shilling one vote ndari koragwo ho mundu wa revenue allocation ucio tunona mbarĩragwo mathio ya kwina andu igana ake multiply by 1000
akorwo icio yo niguo formula eroiga no horo wa kuga ni guoya na thoni cia kwiraga mutongoria tutirenda nigetha ndagatuhinyiririe turenda kweheria undu ucio ko gutikamakania kana no oka kungikoka dictator moru watho no gugeka atia no gukaruta wira koguo one man one vote one shilling iyo niyo anja ya bururi toro no ngithie thibitari mutithiaga ati mukeragwo ati andu ani ingi muno ni meke atia ni makiheo mbeca ni makiheo macindano kuheagwo mundu uria murwaru ni uheagwo na koguo maundu mothe ungirwa muturire-ini wa mundu ukoragwo ukonie individual koguo na rio raigwa tukiuga ati cost of living ati iguru tutirari ati uhoro wa mathio kana nyandarwa turoiga mundu ucio wi hau Wanjiku ucio wi hau ri ndai na kindu muhuko na koguo maundu ma thirikari namo matranslatewo nigetha Wanjiku ro ucio one gya kuria tondu ungira taru ona ni kuvaruka maundu twahota kurora ukakora maundu ta Nairobi kwa manyumba kana mabarabara ugeciria andu niguo mahana urarora mundu ahutite akomete rungu rwa kibarabara gya thimiti kinene muhutu koguo turoiga atiriri andu maemphasize mioyo ya andu na tunua turia twikuo thiini wa bururi tukagayagirwo mbeca ari tuo wehererie mutongoria gutinda agika mathabu maingi makugaga formula eno na gukwanga kwina andu aingi na guku kwina andu anini no ungikira formula uguti mundu gacoka kunyuria thiini wa bururi wa Kenya. Atiri mheshimiwa tacokeria munyire wa waya aroria kari kwihenia twihenagia turingi ni tondu kuringana na agikorwo twahurira one man one vote ni gukurwo gitutwara ringi hatikani kana one man one shilling iyo ona one vote riko ina thina muno tondu hindi ya campaign central nikuo kwambagwo hema ciothe ni tondu wa muigana wa kura kai turi kura nyingi na gukani horo wa kuya kwa mbeca tugakorwo andu tungiyirwo mayo undu wa mbere Maina Kihumo tukiaria horo wa Mugikuyu tutiraria horo wa Mugikuyu uria peke yake wi kirima-ini turaria nginya horo wa Gikuyu kia ngwaci koguo ngiko Mugikuyu ni aratarwo Ramu ni aratarirwo haria ha one man one vote one shilling ona ari Naroko ona ari Kajiado uma ni atiriri ithuĩ Gikuyu kana ithuĩ andu a kirima ithuĩ ni ithuĩ ingi Kenya ti horo wa kiria counties ici cia Kiambu na Nyeri na Murang'a na kuria kungi na niko rigo tuki advocate for one man one vote one shilling tondu ira affect Mugikuyu nginya uria urija wake waku ona guku Nairobi Maina ni ui ithuĩ Gikuyu ni ithuĩ tukorwo turi ingi na gitumi kiria gituma tuhotwo giti kia governor ni tondu kabira ici ingi ciothe cinyitanaga magatumbanira na nikio tutari twaruta governor Nairobi no kabira ingi rwerugamie governor Maina Kihumo kiroko tene ni ithuĩ tungioya giti giki ni ithuĩ tungioya giti gia kundu kuriku gia guku Nairobi koguo hindi turauga one man one vote one shilling ona Mugikuyu wa Nairobi ni arateithika tariu ri ngori example nie na mheshimiwa Kihugi tungitarirwo ku tondu maita maingi tutira mheshimiwa Kihugi ndararaka ngima tondu athia bunge na idi raramathia tondu athia bunge tungitarirwo ku koguo hindi one man one vote shilling irerwo ona ni mbeca icio cingiongererwo guku Nairobi nie ta mugo na mheshimiwa Kihugi ona wakiri ni turateithikira handu hariku ni turateithikira hau no kindu kiria kia bata muno tugithie kurora especially tu ya president ya kuria kirima muikari wa kirima one man one vote shilling ni ramuteithia no kindu kiria kiramuhutia muno ni horo urimi iramuteithite agikorwo nginya thaici tie turaigania na uria iragayo na mutinaria mheshimiwa ni tondu gutiri uria turauga atiriri Maina Kihumo na mheshimiwa Kihugi ni ugire ni turetha formula tondu ariri mbeca cia county thaici cikigayo ri no eri cikoragwo na so many parameters ni njwe wakiri ni oi na no tuhinyagiriria na migaire ya mbeca cia county ikireria almost 8 parameters na ni kiria commission of revenue allocation ni hari population ni hari basic share ni hari land mass wakiri there are so many Maina Kihumo riu ri oigo tukiria horo wa man one vote one shilling ri no nginya turore nginya andu acio mena kuria kwena ithaka tondu kurabatara bara tondu hindi iria guku ithuĩ twahihinyana na no Mugikuyu kana mundu wa kirima ni mundu wa kwararama na ni mundu wa kwarama hindi iria twahihinyana Mugikuyu athia Ramu agaceto kundu kuriku kuo to nginya guthondekwo barabara koguo waigua horo wa mbeca cikigayo cia county na kuria kungi there are so many parameters na ni ngiuga horo wa one man one vote shilling cikigayo population
formula percentage yo no yongererwo na yongererwo tondu percentage ego ka 100% ri egenyihio ne tuge maybe ya equal share kana ya land mass kana ya ki koguo ino ni kindu kirabatara ataramu maikarethi no ngirora president turashokeria president gatho tondu among the commissioners commission of revenue allocation tuina mundu wa nyumba hau tura approve ni na mheshimiwa Kihugi kuria bunge na wira wao ni kurora interest citu timunyite timuhe matikiria acha wira wao ni kurora ni mheshimiwa roiga andu muri anyite migwate acha wira wao ni kurora interest citu andu acio angi ni andu ni senators tondu ithu twarikania na bill iyo DORB division of revenue bill no ginya gathie senate na ke senator akageria guthi gutetera account yake niguo yongererwo ki niguo yongererwo mbeca koguo no ginya turore kirima na turariria andu a kirima especially these Mount Kenya counties niki kia bata muno tha ici ni kahua ni macani ni iria ni makadamia ni avocado na ni ciana citu na ni kore igwe turauga tutigetekera constituency cithire ati jeshi cikioya no moya na jeshi cioya na sub counties for the AP kina maundu macio mothe waigua tukiregana constituencies tondu riu kangimegithania na mathioya turehegwo position ithano but when we have so many constituencies cigayagwo na sub counties koguo mheshimiwa tatwira atiriri then uhoro wigie ta Juja na mkundu ta Ruiru kundu ta Kiharo gwitu kuria na kuo population ni nene muno na constituency no area mweri then na guku maundu maku maukoro mahana ate you see maina na nikio tariu ungirora kundu ta Kiharo kuri sub county cigana ni igiri that is already an indication kuni kurabatara constituency ingi mheshimiwa yeah that is an indication right tayari kwena formula ikuo no TVC bukuri andu no ni guturuga atiriri heba toriku unine mathio kana unine kangima alafu Kiharo ina sub county igiri what we are advocating ni constituency ciri main uria ciri na gungihotekeka tondu tariu ngirora agikuyu aria maraikara Ruiru kwa King'ara nacio meyongereire na Githurai tondu Githurai ikire Ruiru ni ikaria kangima etiguo magathama ni ikaria mathioya ni ikaria Kiharo na kuria kungi ungihotekeka tondu no andu aitu ona oku ri matikiho constituency ingi tondu gutire kundu Githurai irathi yeah but for the 290 to remain no niguo keki ya bururi ikigayo niguo keki ya bururi ikigayo maina kiumo gutigana kinye handu mundu wa kirima ni areka atia ni arahinyiririo na tu eno ya president ya thiko ithano ugikoni ni kuri kindu turamuririe ni kahua ni turamuririe horo wa macani ni turamuririe horo wa makadamia ni turamuririe horo wa avocado ni turamuririe horo wa iria na mheshimiwa Kihugi no confirm na turamuria nginya horo wa indo citagwo special economic zones ta iria cikoragwo kuria Athi River na aratu promise ni tugwakirwo muhare ha Delmonte mugundu ria Delmonte yagaire kine county ya Murang'a na nyamu yo yakwo hau kwandika andu anini more than 50,000 maina kihumo thaici maundu maria turaria thaici ti horo ati wa barabara peke yake na ki turukuti kwa mawira riu ni digital na maundu macio mangi koguo riu turageria kurora na ni turaire president tafadhali TVETs iria cia Mount Kenya ciikupo na computer niguo ana kijo na iretu itu mabire kuruta ginya online jobs mheshimiwa hera mundu ruga atirire ikahe turi horo turoretio gicego na turuga ni ithu aingi ni tondu atu maramaka maiguite ati tungithira formula tutekurura horo igi maybe takigina giki kia development tondu mundu ngena kana ugi atiriri ndui ku hindi gwitu gutaka gufara hindi yo yako yucio tekwiro naguo kwao ri tuigua cia huragirwo nginya farasi nicio kwa huragirwo boss koguo gwi kundu kungi ona gutarabatara guthiete na mbere muno makiria no biari cia twakugayo no maratwarirwo haha uguo ha one man one vote o no mara benefit makiria gutukira then tuguta kuigana ni atia nigetha tutigathinike turi o thirikari ni tondu ate wakiri ugire mukiretio gukirio ate mutiki ugondu tutikiretio na jokeria gwete ugo bwana mugwauga ati uhoro wa one man one vote wabire kwario tene muno is a very popular no ni mwakirire taru ni kwa nginya taru kugasiria murari na obunge kai wathi reke guonie uhoro cio waririo
gatiba ĩno ĩtarĩ irathondekwo. Gatiba ĩno ĩgĩthondekwo rĩ, o ũrĩa wakiri auga rĩ, yarĩ ĩtware resources thĩinĩ wa counties, ĩcieherie haha thĩinĩ wa central government, yacitwara rĩ, nĩgetha rĩu ithi ikinyĩre andũ at the constituency level. No rĩu rĩ, o arĩa mathondekaga to mona tarĩ o magaikarĩra thirikari to nĩo makĩre harĩa mbere rĩ, makiuga county ciambe cioe kĩ 15%. Nayo CDF yoe kĩ 2.5%. Koguo rĩ 15 na kĩrĩa ciatigara over 70 rĩu na igĩkagwo mbeca icio ingĩ ciothe ciatigwo central government. Ciatigwo central government rĩ, gũgakorwo na structure ingĩ cia devolution ioperataga tatarĩ devolution no tarĩu for example thĩinĩ wa Murang'a twĩna Athiwater. Murang'a Athiwater ĩrũgamĩrĩire Murang'a, Nairobi na Kiambu. Tũtikĩrĩtio tondũ rĩrĩ marathire maratwĩkĩra chairman hau. Yauga nĩ mũikamba no ndĩrauga tuĩ tũgire atĩrĩrĩ. Tũrenda chairman umĩte Murang'a mũndũ tũramenya. Mũndũ ũcio tũramweheria tũraikĩra ũrĩa tũrenda. Koguo hakinya hakwaria ithuĩ tũtirĩ na thĩna wa kwaria. No tũtikwambia mbara ĩtarĩ iratwerekera. For example, nĩ twaria ũhoro wa mĩgaĩre ya mbeca cia basarĩ. Mũndũ wa Murang'a akĩheo kilomita ĩmwe ya rami-rĩ, ĩkoragwo ĩgĩteithia thĩinĩ wa kilomita ĩmwe ĩngĩkwo on average kilomita ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩgĩteithia ũngĩcokanĩria ciana na family na kĩndĩ gũteithia kuma andũ 100. Mũndũ wa North Hall akĩheo kilomita ĩmwe ya rami no yagũkinyĩra na mũndũ ona ũmwe. Ng'ombe theri na ngamĩra. Tondũ ũrĩa kũhana. Koguo onokorwo tũrĩ aingĩ nĩ tũcokanĩrĩire, koguo resources ũrĩa iroka still rĩngĩ tutiraciona rĩngĩ ũrĩa tũreciria rĩngĩ kĩmbasarĩ. Resources ũrĩa iroka tarĩ ũguo twĩna kilomita 500 ma rami cia mau. Kilomita 500 ma rami cia mau mangĩthiĩ North Eastern na kũrĩa kũngĩ ũkorwo iteithia andũ 100. No woka gũkũ kilomita icio 500 irateithia andũ 10,000 almost 100,000 and above. Na ithuĩ tũrakĩruta igoti mheshimiwa tũrenda kũrĩa ngenda kũgweta atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gatiba ĩkadefine atĩ mũgaĩre wa mbeca wĩ thĩinĩ wa gatiba gũtirĩ mbeca itigĩirwo national government. Ete mbeca iragayo nĩ gatiba clearly. Tondũ rĩu rĩ nĩ makĩgaya gatiba nĩ yagaire 2%, 2.5. Ikiuga ici CDF. Ikiuga 15 ithiĩ counties. Ici ingĩ ureci iragayo atia. Therefore we must have a constitutional structure ĩrĩa ĩratarĩria atĩrĩrĩ mbeca iragayo atia. Na nĩkĩo tũrogĩa atĩrĩrĩ nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa kũreview constitution itũ angĩkorwo nĩ wĩra tũhihinya nĩgetha tũgerie kũmenya tũngĩka atĩa na nĩgetha tũhonie maũndũ tũtigakorwo na nĩkĩo ngĩtũrũria thĩinĩ wa direct cirathiĩ na mbere rĩ ũndũ toyo na tũngĩũgathĩka haha nĩgetha okorwo ihinda rĩa kũreview constitution rĩkinyu tũ review constitution. Gatiba nĩ tũgũcenjia na proposal itũ nĩ tũkũhũra na ĩthiĩ through na tũmĩige ũrĩa tũrenda. Mũndũ nĩ wĩyũria atĩrĩrĩ ithuĩ ta Gĩkũyũ na tũrĩ aingĩ rĩ nyamũ ĩyo itũ nĩ ĩgathiĩ through. Nyamũ ĩyo itũ nĩ ĩgathiĩ twĩyũria atĩ thaa ici nayo rĩ in a democratic state no nginya votes igatara. Na hĩndĩ ĩrĩa igakinya atĩ decision ĩrĩa tũratindĩka ta Mũgĩkũyũ is the 1 against 42 ũrĩa twerĩtwo, we will find ourselves in a worse place than we are now. Koguo nĩ ũrĩa ingĩenda kũgweta rĩ thaa ici ndagĩka ĩno mwaka ũyũ kana mwaka ũngĩ tũrĩarigicĩria mheshimiwa Mũgĩkũyũ rĩ reke ngwĩre tũrĩarigicĩria mheshimiwa na point no nĩ wega maũndũ maya matuĩke anchored in the constitution. Na ngũhe example na kaba twaria ũhoro cararũku nĩ ũronire senate makirega counties ciongererwo mbeca nginya cia kwao nĩ nginya cia kwao gwĩciria wakiri nĩ ũronire na waigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ thimũ tũrahũrĩirwo tũrerwo tũtikũhetũkia bill ĩyo. But imagine if that thing is anchored in the constitution. Na council of governor akĩaria akiuga nĩ mamaka atĩ we wakiri wĩ senator no ũrege mbeca cia cithiĩ Kĩrĩnyaga atĩ wahũrĩirwo thimũ rerwo atĩ anga gũtirĩ na mbeca. Mheshimiwa reke twarĩrie nyũmba tũmere kaũndũ gaka karenda kaba gĩkĩrwo katiba-inĩ na kagũteithia Mũgĩkũyũ wa Mount Kenya na Mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ nja.
Please. Na maundu maya no nginya riu nimwe tukaragia uria kuri tondu the fact of the matter is ni na mheshimiwa turi Kenya kwanza. Na ni kuri hindi rimwe turumagirira policy ya thirikari. No kaundu karia karateithia Wanjiku kuria, if it is anchored in the law, so be it. And actually ni no jurie president na deputy president ugikoni maratona the first thing committee no iraredio horo akuri constitute IBC ni uria BBI yaugite all the constituencies that are protected they should not be touched. Kafatori horo ama mheshimiwa Kiugi tondu ngikaya gutetera mathia twae gutetera Kangi mari na twae gutetera Mukurene no thayari ni wira uriko turaruta haha. That should be the first agenda. Na negera icungwa tondu ni represent kuria bwana Kigumo ni wega na kuigua mheshimiwa makiaria no nyende urume makiria tondu mujumbe ni mundu wina hinya muno makiria na no njigue guoya na kieha angikorwo andu no mekirwo guoya kuigagwo karani thiini wa State House akoragwo akithikiriria uria mujumbe araikia kura kuria rekei andu mariririe andu riu nyonaga makimurikwo ng'ania ni aikia kura no he mundu imwe no uri ungi uratik ng'ani aikia kura mundu ni aikia kura kuringana uria hana atwaro kuria gwika atia gutwarwo tondu ihinda riri ni wega twire Wanjiku aiguirwo tha Wanjiku ni muhinyiririe na Wanjiku ekirirwo watho na tutige kuhana ta turatugiria mundu toria tuona hindi ya Moi agitugirio twamuinagira nginya tuthimbu twake no hindi yo Wanjiku ni kuhinyiriria reka arahinyiriria kei tukire twire andu mutongoria ti muru ni agikaga uria agikaga no ninge tumenye ati mugutiri mundu Ugai thiini wa bururi wa Kenya mundu wothe aturitio ni gucekwo agacekwo ni mbunge agacekwo ni ki na aheshimiwa no ndimacokerie ngatho tondu aheshimiwa aria ingi moigaga ithuĩ thirikari muheshimiwa ti thirikari muheshimiwa ni member of National Assembly no thirikari ni ria executive wira waku ni kumemurika nigetha Wanjiku atige kuinirwo turwimbo twake Wanjiku akinyiri indo ciake uria cihanda ni twagirwo gucenjia gatiba itu na gatiba no icenjio bwana Kihumo no ni wega kuga ona igicenjagio turore kuna tondu watho uhitukagio kuria ona taru uguo turateta kwari ona njumbe moimite Mount Kenya gukirwo ati mbeca irigayagwo na eka ati constituency ria ina maika maingi iyo ni erikaga ati makihura ruhi mamenye ati watho niguo ugayaga mbeca cia bururi na kugo riria watho urahitukio horo akuigua mujumbe ndarikuo ndana contribute ndaneka ati makaroraga muno makiria uria watho ucio urahitukio tondu niguo uhinyanagiriria na ni wega kuga ona presidential ono ucio weko na deputy meite we wira uria mahetwo no tu akugaya mbeca cia bururi wira wao ni kuran executive no wira wa kugaya kigina kia bururi kwanja ungeigua mundu akiuga ati no uraheana kina au ni maheni tondu hena revenue allocation nayo katiba niyo yugite uguo president wira wake ni kurumirira organs ciothe cia thirikari ora iraruta wira no angituika ciothe guciikira muhuko ati arirutaga kamwe gathanduraga ni tukuona no tuone ni gukuhingicana ndenda matha maitu ni mainikire no nyende kurikia na kugatiri gutiriha Central na Mount Kenya ni kuroragwo kuria keki irarugirwo tondu kuria keki irarugirwo ngia gutwara mutukuo rucio karuta keki ku nwega bwana Kimu no njige uguo thank you ne tutirihe muheshimiwa wakwa mbere ringiamba kwira ikaria Kangema ni ati ndiho ndugamite Kangema ndiguthira Kangema ni gukorwo iho secondary nyende kuga ndereti ino ya one man one vote ndigacirirwo 2.5% ya CDF ni cirirwo kigina giothe kia budget gia bururi na kigina kiu tukahota gugicirira hindi tugacira twikirite thiini wa watho uria kigina giothe gia 3 trillion kiragayo taici turari horo wa one man vote na gatiba undu uria wikiritwo wa migaire ya kigina ni 15% na 2.5% koguo iria ingi itireho ukuhingurira no iria ingi nacio nduramenya uria gukinyira koguo icio no ni ndige kuga aruna itwaria mari hau kabere moragia hindio to nginya gutiari CDF na gutiari nginya county moragio gacera kagihinguka na ari ciringi egwe centro no tha ici to gatiba at least ni ambite gutuhe
15% na ĩgatũhe 2.5%. Rekei twambe twĩyũrie kana nĩ tũrahota gũkinyĩra iria ciratigara 80%. Nĩgetha tũgĩthi kwĩrana wa horo wa one man one vote ũrĩa ikũgayo tũkorwo tũmenyete nacio iria tũratigarĩ ciĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno tũraria kana tũraria ũhoro wa CDF na ũhoro wa kĩna ngiuga Ngai nĩ arateithia he watho tũtwarĩte tondũ nĩ ithuĩ tũrahinyĩrĩrio mũno ũhoro wa kundeheria margin ya 35% thĩinĩ wa bursary na ũngĩthiĩ through bursary ithuĩ nĩ tũkũhota kũ-expand twetĩkĩrio nĩ andũ aitũ. Thank you. Secretary Data Mheshimiwa. Ngwĩciria nĩ ndĩrenda kwangĩrĩria na Mheshimiwa Kĩhũngĩ na njuge ona tũkĩaragia ũhoro wa 2.5% ona CDF nĩ twarĩrĩria ũhoro wayo tondũ gĩkorwo nĩ kũrĩ mbeca ciĩna impact macinani atĩ ũngĩthiĩ kĩharũ thaa ici nĩ hinya mũno wone project ya county wonaga powered by NGCDF powered by NGCDF. Ũguo Mheshimiwa Kĩhũngĩ niĩ nawe thaa ici twĩ mbunge ngwĩciria riga cira tũngĩtiga kũrĩa parliament nĩ kuhakikisha kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ gĩatuĩka doubled from 2.5% to 5%. Na kĩu kĩa bursary nĩ kĩa review kuma 35% to 60%. Na bado Maina Kĩhumo tũmenye ũrĩa niĩ na Mheshimiwa Kĩhũngĩ resources cia national government iria cikoragwo cirĩ devolved ta mbeca cia kera ici cia gwaka cia maramini cia barabara nĩ cigĩ cithiaga athi water ũrĩa allocation icio cingĩongererwo because that is the only way tũngĩhota kũrora mũikari wa Mathioya na mũikari wa kũndũ gwĩtagwo Kangema na kũrĩa kũngĩ na to icio tu na thitima. No wega nĩ tondũ wa mahinda nĩ ngũmwĩtarĩkĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno no gũtura twatura gacira nĩ tondũ nĩ ndereti nene mũno makĩria Mheshimiwa toguo wĩga nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ 100% no tũtoragia ũhoro wĩgiĩ 20 tũtigĩte 80% nĩ tondũ tũtiũĩ icio nacio ikũrorio mwena ũrĩkũ. Aya tũgĩthiĩ na mbere no tũragĩa na wandandũku wa mĩario igũrũ rĩgiĩ mĩgaĩre ya kĩgĩna na no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndereti ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ tũtinakĩhinyĩrĩrio na kagwacĩ ka mwana wa kĩrĩma gatina gĩtwarwo na kũrĩa rũgongo. Tũraigua no ndege marombũka nacio magĩthiĩ gũthoma tũĩ nĩkĩ kĩraumbĩkwo nĩ tondũ wa mũthenya wa rũciũ. Tũgũikĩria kana tũinĩkĩrĩrie nĩgetha ngũtũme kũrĩa mũtambũrũko-inĩ wa mohoro gwĩ Gathoni wa Ng'ang'a akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ niĩ tũrokanĩre rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha Ngai njega.